Twina John Ngari no MD wa Danis Africa. Twirigainio riria wari haha. Ndari haha hindi ria former president ahurukire tondu riu maundu mothe magarurukire tugikierekera na kuria Kabarak kuhana atia from 10 muri mwega wega muno yes kwanyu ni kwega ndikutie na uru no murathondeka nyeki ino itaitagiririo mai nyeki no turekerera andu niguo ndogutire handu ngime avoid na ngai tondu no muri mithambia na mai make guthambia no turithambia tondu no irinyita giko no nigithambagio but the good thing yes kuria gutagikura nyeki ri tutigwikira nyeki true niguo ndirorire mwikirite handu ka browsing uguo tari tunyeki na ni very beautiful very yes karibu sana mageithie kamera namba imwe na nigetha umaririkanie ritwa riaku njitagwo John Ngari ni MD wa Danis Africa wira witu ria munene muno ni gwikirira andu artificial grass carpet na over and above that nitu cokaga tuka organize andu magenda guthii mabururi manja guthii kuona biacara so expos na investment forums karibu sana ndio ukorwo gitwira horo ucio wa kuorganizeira andu guthii mabururi ma nanja expos kana kuonania kana monanio ma indo cia moko no mbere ndaya no nyende kumenya atiriri woka ha gutubundithia kana gutwira mieke iria iku hindi ciothe mundu agietha mwekeri as an individual kana mundu kiumbe agire gukorwo akirora mieke ku nikajuge business opportunities ri na kana miaka ya kuruta biacara ri ikoragwo oguko andu-ini no hari kindu kimwe mundu abatie gukorwo nakio drive ya gwika atia ya kuruta witha tondu wira ni ukuona no nginya wira wothe wambagiriria kayam kanini no nginya kuona drive ya gwika ya kuruta wira ucio nigetha wike atia utuike wira ungiruta na miaka ya biacara ikoragwo kuo mingi no wone mundu wira araruta wicirie you can't do it better than that no uthome kindu gikuoni njira iria ungiota gwika atia wira ungiota kuruta na no hai kindu kigira Kenya turakinya hau muno hai kindu gitagwo mentorship ukarora mundu wa mbiriria handu na kinyite handu haigana mundu ucio no aguteithia gukwira atia what you can do andu acio ni andu bata muno tondu ndukwambiria from ground zero ukwambiria hari mundu wekire atia wambirie wina umenyo ni ambiriria wira na agikinya kiwango fulani akwe ideas kana ngithio ciana kimwire this is what I want to do ni agota gukuonia makinya maria ungiota gukinya nigetha wote wikate kuruta wira ucio mieke utakorora ri mundu ambagirira passion kana mundu ambagiriria ha ni mieke ri kwitigaririre ndituge taru mieke ni mingi ya kuruta wira taru tuge mundu wina idea ya information technology so there is so many opportunities there taru nyodo akorwo twina smartphones na internet biacara iria hau cia youth magera kuruta wira ni maingi to no wicirie kindu ngienda kuruta giteithia andu kana ona wira taru ungirora nitugeta for example no wicirie uri ungiteithia gikundi fulani kugania bia nituge urore wone atiriri landlords makona thina wa gutinda magithi nyumba cia gwika atia kugania bia wicirie ingithondeka app ingimateithia kugania bia icio anyita hau no eka atia no yonera wira tondu nginya ningi wethere kinyo hindi wa kiandikwo he wira ungi wetagwo wa value addition urore wone taru andu mathondekaga yogurt kana twendagia iria itheri no andu mahingũrĩte tukambuni tuingĩ twa gwĩka atĩa twa gũthondekaga yogurt na makahota gwĩka atĩa kũpackage na makendia so those are opportunities iria ingĩ irĩ kuo nyingĩ nĩ cia self drive wauga ya mbere ni IT online business hihi online business ri mundu agirire kuringana na kiria wendete wagire kuona mieke kuguthimie na iriku reke tuge taru wikorwo ina idea ya IT ri no wike kindu gitagwo programming activities undu ugiota undu wa guteithia undu wa guteithia andu gwika maundu mao in a easier way that direction can give you a lot of opportunities taru uguo ri kuri andu methaga andu makamathondekera indo ta website taru kambuni nyingi tukambuni tunini ri tutiotaga guthii forward kwira andu uria tureka no you can take that as part of your business ya gwika atia kumathondekera website
tondu ungĩhota gũthondekera andũ website rĩ, they gain a lot of credibility in what they do. Tondũ harĩ kambuni, he mũndũ ageria kwendia indo ciake gũkũ, no ende gũciendia nja, no mũthondekere website ahote kuga niĩ ndiraga na kĩ na horticultural products, andũ angĩ magota gũciona na kũrĩa nja. Without that, they are not able to access those opportunities. Na harĩ kambuni ci believe it, if you have an opportunity, you are a credible company. Without that, you are not. So those are some of the opportunities that exist. Na to icio harĩ ingĩ nyingĩ. Tarĩu nĩ tuge ona youth arĩa marĩ kuo rĩ, na tarĩu andũ nĩ maregire gũthiĩ mũno kũrĩma. No biacara ya kũrĩma still rĩ, nĩ ĩrĩ a lot of opportunities. Tarĩu ũngĩrora kĩndũ kĩrĩa in the market kĩna mbia nyingĩ mũno at the current time nĩ nyanya. Na tũtikĩra mũndũ wothe athiĩ akarĩme nyanya. Tondũ what will happen andũ othe makĩrĩma nyanya rĩ, they will have plenty of them and then the price will go down. No harĩ other products that even year round nĩ ikoragwo na kĩ, nĩ ikoragwo na thoko. Andũ matirĩme kĩndũ ta tuge indo ta strawberries, itigaga tondũ in every market you go, still price yake ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ mũno. It is not really available. So there are still those opportunities. Andũ nĩ marĩma makunu still. And apart from that, there is also need to look at other products kana irio ingĩ tũtarĩmaga mũno no nĩ ciendekanaga thoko-inĩ. Tarĩu I can give you an example. Harĩ one time twageragia gwetha kana kũrĩ mũndũ ũngĩhota kwendia nyama ya thungura in plenty. Ona kwendia nja export, but you couldn't get. Twatie mũndũ ũrĩa werutĩra akauga we want to do this in large scale. And not only large scale, sustainability. No hote kũmendagia every other month tũngĩtio rĩ twĩnayo no kwendia so many tons of the same. So those opportunities exist. But you also have to network with people for you to know. How do you network? Networking rĩ, mũndũ ekũ network atĩa nĩgetha amenye rĩu twacemanie na ng'ania nĩgetha njĩkage ũguo? Yes. In fact, the good thing bũrũri ũyũ rĩ thikũ ici rĩ kwĩna ikundi nyingĩ mũno cia andũ ciĩkaga networking. You can network with friends because also those friends have ideas. No join ikundi cia andũ a biacara na ikĩrĩ kuo nyingĩ. No join indo tarĩu nyonaga kũrĩ group cia andũ a jua kali na moyaga indo ciao magathiĩ kwendia na nja as a group. No join ikundi ta Chamber of Commerce onacio no igũteithĩrĩrie because what happens, andũ nĩ mokaga nĩ marehaga andũ kuma na nja, andũ aingĩ. Tarĩu ikundi kauma Dubai goka gũkũ moka kũrora the available opportunities. Ũrĩ kũrĩa rĩ nĩ ũkũhota kũmenya aya rĩ maretha kĩndũ fulani. Nĩgetha tondũ kũrĩ ndũ hau auga nĩ ũndũ wa networking rĩ, kũrĩ ndũ auga atĩ nĩ mũtwaranaga andũ expo. No nginya ũkorwo ũrathiĩ kũu nĩ ũndũ wa ũtwara kĩndũ kana no ũthiĩte ta ũretha opportunity? There are two types of expos. Expo imwe ikoragwo cia andũ gũthiĩ showcase kĩrĩa mendagia. Tarĩu twĩkorwo twĩna expo ĩrĩa tũorganize ya andũ gũthiĩ Portugal rĩ. Ĩyo nĩ andũ handicrafts. Megũthima showcase na mendie indo kũu still. In the process rĩ, ndũratarget tu kwendia kĩrĩa wĩna kĩo. Ũratarget kana no wone mũndũ ũngĩkũgũragĩra indo icio after you agree on terms. So what happens, mũndũ ũcio ona kĩndũ gĩaku nĩ kĩega rĩ, wacoka rĩ nĩ arĩkũgũra, nĩ mũrĩaragia nake ũkamũtũmagĩra indo. So in that you've already established contact. Events iria ingĩ rĩ ikoragwo irĩ cia networking. Kũrĩ mũndũ ũthiaga to scout what is it that I can do. And I'll give you an example. Nyeki rĩ ndamĩoneire China niĩ. Ndathire China. Na ndiathiaga. Wathiĩte gwĩka atĩa? Ndathire tu China kuona what there is because all the other stories you hear cia China rĩ nĩ bũrũri wĩna a lot of opportunities. Manufacturing yao nĩ njega mũno. Cost of production is low. So indo ciao ikoragwo irĩ raithi. So ndathi China ndathire kwĩyonera what there is. Koguo ndwarĩ nginya na idea in your head? No. No thina idea. I can give you an example. One of my friends wathiĩte nake athiĩte na idea ya kũgũra macini ya gũthondeka mĩcumarĩ. Athiĩ kwa akĩona no opportunity kũ nĩ nyingĩ mũno. Rĩu ĩno macini ndikũgũra. Reke njethe kĩ tondũ ndona indo ingĩ nyingĩ. So that's basically what happens. It's an eye opener. Walandire he nyeki atĩa? O ũguo ngĩthiĩ tu kũrora kũu ũguo na indonete indo nyingĩ mũno. Nĩ ũkuona hĩndĩ ĩyo nĩ ũkuona kinya tuge kibikibi irĩ okuo. Nĩ ũkuona tu indo yani China mathondeka indo nyingĩ mũno. Not unless ona ũngĩona indo icio ciothe nĩ ũkwenda ũthiĩ ũikare thĩ wambe wĩcirie atĩrĩrĩ. Nĩ ũtuĩkaga confused. Yes, out of indo icio ciothe wona rĩ nĩkĩ gĩa gũkenia mũno na nĩkĩ ũngĩenda gwĩka atĩa kũdeal nakĩo. To ti kĩndũ gĩothe. Otherwise opportunities are as many. Koguo ra encourage andũ gũthiĩ ku explore. It is good. Angĩkorwo wĩna uwezo no
ume bũrũri wanyu ũthiĩ ũkona kĩrĩa kĩapena na kũrĩa nja you might get out of opportunities because that basically what maũndũ macio marĩ kuo mabũrũri-inĩ mangĩ no no kinya wĩtware kuo nĩgetha wĩke atĩa ũhote kũmona rĩu opportunity ĩyo ya gũthiĩ tarũ andũ gũthiĩ China angĩ mathiaga kuo matuĩte ndenda gũthiĩ gwĩka atĩa kũgũra nguo no wakinya kũrĩa ũkona aca ona rĩu ti nguo gwĩka atĩa ngũndĩri nacio tondũ indo na indo ingĩ njega gũkĩra kĩrĩa ndiraga nakĩo na tondũ we ũrĩ mũndũ wa biacara nĩ ũkũhota kũmenya kana hena opportunity out of what you see. So explore na wauga ũhoro wa internet nĩ yatuĩkire kana nĩ yatũrehire ta global village ithuothe andũ take those opportunities. Nĩ mahĩtia marĩkũ mekĩkaga rĩrĩa mũndũ arambia biacara tondũ nĩtũkoraga kwĩna mahĩtia maingĩ mũno ũgakora kũrĩ biacara iragwa kũrĩ biacara ona itia nini reke nĩ ciagũire nĩ mahĩtia marĩkũ andũ mekaga makĩambĩrĩria biacara? Ũngĩaga gwĩka kĩndũ gĩtagwo business study, you study your business, what you want to do. Hau nĩ magũaga mũno tondũ nĩ thiaga ũguo kauga atĩrĩrĩ ndĩronire mũndũ o mũrata wakwa akĩruta wĩra fulani ngathi kwambĩrĩria ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ ndũĩ akinyire hau atĩa. Tarĩu I can give you a good example. Tarĩu nĩ thiaga na kũrĩa estate-inĩ ngarora ngona mũndũ mũnene ahingũra gatuka ga gũthondeka ndwara cia airĩtu ngĩcoka kũrora ataro nĩ mahingũrire the same wĩra ũcio. One, population ĩrĩa mũratarget nĩ ĩmwe. So ono cio ahingũrire tondũ arĩ na idea that could have been his or her passion. Nĩoĩ ũrĩa arenda gwĩka na biacara ĩyo. Mwakĩhingũra andũ atano angĩkorwo mũratargetia andũ 100 what will happen? Mwagayana andũ acio. No wende kũ-replicate the same idea ya mũndũ but not exactly the same location. No ekorwo nĩwana nĩ biacara njega mĩtware kũndũ kũngĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga na mũno nĩ Agĩkũyũ mekaga ũguo? Reke njuge tuonaga mũndũ ahingũra biacara tũgeciria hau nĩho mbia irĩ. Kwĩrũ nĩguo twekire ithuothe na to icio ciothe nĩguo ndakwenda kwa example ya kinya nyanya tũmũthĩ andũ mangĩ tarĩu nyanya ciĩna mbia andũ arĩa mekũgũa mĩgũnda kũrĩma nyanya nĩ aingĩ mũno but what will happen nyanya igĩthondekwo atĩa ndĩthondeke no nawe nyanya igĩkinya gũkũra othe makorwo magĩthiĩ thoko na nyanya ũtigakorwo na mbia cia nyanya icio so nĩ harĩ bata ona kĩndũ take time gwĩka atĩa gwĩcirĩria ũhoro wa ũrĩa ũngĩruta wĩra ũcio and in a better way to ũrĩa mũndũ ũcio ũngĩ araruta na hau nĩho biacara nyingĩ mũno igũagĩra tondũ wakĩreplicate ũrĩa mũndũ ũcio ũngĩ areka na ndwamenya drive ĩrĩa yamũtwarire hau nĩ ĩrĩkũ na ndũyendagĩria ũ na ndũĩ ona atargetire ũ wanyita na ona ĩkorwo nĩ akũra equipment cia kũruta wĩra ũcio ndwamenya kũrĩa arutire ciake wanyita na raw material na indo icio ciothe. Na rĩrĩa ũrambĩrĩria ũhoro wa online business is there a need of a physical shop? Not necessarily. Tondũ wĩra ũcio ndwa need physical presence. Na hau nĩ handũ hau no gwenda kĩndũ kĩmwe kĩa bata mũno tondũ ngũkwĩra at one time ngĩruta wĩra ndathire harĩ bengi yakwa makĩnjũria physical location ngĩmera ndirĩ and it was a big challenge tondũ marenda gwakwo na physical location. Na what I was doing it doesn't require for me to have a shop because I can work from home. Tarĩu mũndũ tuge mũndũ ũrathondeka bidũ wakĩrĩ nĩ abatiĩ gũkorwo na wabici kweri ndabatiĩ gũkorwo na wabici tondũ ũcio nĩ ũngĩrutĩra mũciĩ na arakĩrĩha nyũmba na ngĩthiĩ bengi nĩ kũmũria atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩenda mbia akũrio physical location ĩrĩkũ. So we need also even as institutions cia kũheana mbia cihote to adjust. Mũndũ ũyũ nĩ aruta wĩra what you need to know is nĩ aruta wĩra nĩ ũrona product ciake no ti ũhoro wa physical location tondũ physical location no ĩgĩcenjie no so long as bank transcripts. Yes, no so long as nĩ aruta wĩra. That is the most important thing that you need to look at. Other mistakes kana mahĩtia marĩa mangĩ andũ mekaga makĩambĩrĩria biacara nĩ marĩkũ? Marĩa mangĩ mahĩtia andũ mekaga maingĩ nĩ kwambĩrĩria biacara na mbia woete handũ. Tarĩu no ũthiĩ uge ndenda kũruta wĩra fulani ũthiĩ ũkombe mbia cia kũruta wĩra ũcio no ndũkĩte mathabu maku ũkona atĩrĩrĩ mbia cia kũrĩha tondũ nĩkĩo ũrĩrĩhaga rũni iriumaga kũ tondũ wĩra ũgũagĩra ha wambia kũruta wĩra mbia ũrona ĩkorwo nĩcio ciracokia mbia iria harĩa nĩ ũkoraga mbia cia input into that business again. Ndũbatiĩ kũruta mbia ciothe iria ũrona ũcicokie ũthiĩ ũkarĩha nacio rũni wage cia kũrutithia wĩra ũcio tondũ wĩra hau nĩ ũkũgũa. Koguo ndwagĩrĩire gũkomba wambĩrĩrie wĩra ona ĩkorwo nĩ ũrathiĩ gũkomba mbia in fact mũndũ abatiĩ kuona tũbia tũnini twa kwambĩrĩria wĩra nĩgetha ũgĩthiĩ gũkomba iria wakomba nĩ cia gwĩka atĩa nĩ cia kũ-expand wĩra ũcio already nĩ wambĩte kũmenya atĩrĩrĩ wĩra ũcio nĩ profitable
nĩ ũracokia kana ndũracokia to maira maingĩ magwagira hau na nĩkĩona indo cia andũ ikĩendio tondũ ndwathire ũgĩikara thĩ ũkiuga wĩra ũyũ rĩ wenda kũruta in this way na ũgerie hanini wone kanya ũrathiĩ na mbere nĩgetha ũgĩthiĩ kuoya mbia wathiĩ kuoya mbia ũkĩmenyaga wĩra ũyũ nĩ ndutĩte onokorwo nĩ mweri ĩrĩ nĩ nyonete ũrathiĩ na mbere koguo nĩngũhota gwĩka atĩa kũ expand wĩra presence ya mũndũ thĩinĩ wa wĩra wake rĩ yagire gũkorwo ihana atĩa presence nĩ physical presence ti mostly physical presence physical presence nĩ yendekanaga ũkĩambĩrĩria wĩra but after that rĩu ntuge nĩ wambĩrĩria kwendia supermarket ĩkĩambĩrĩria nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ harĩa nĩgetha ũmenye wĩra ũcio ũrathiĩ na mbere then after that you can put systems in place cia gũtũma wĩra ũcio ũthiĩ na mbere such that ũndũ ũngĩkorwo ũrĩũkaga hwaĩ-inĩ kũrora wĩra ũrathiĩ na mbere nĩ ũkũhota gwĩka atĩa you are able to track to monitor wone wĩra ũcio kana ũreka atĩa na ũrathiĩ ũrĩa we watangĩtĩte otherwise kũrĩ mawĩra ũngĩruta matekwenda physical presence ta rĩu kũruta wĩra wa taxi rĩ nĩ ũkũhota gwĩra at the end of the day you are able to get ũkũhota gũtrack wone what was done no harĩ mangĩ mendaga wakorwo ũrĩ harĩa no I call andũ ta rĩu wĩra tuge wĩra wa mũndũ ta ndagĩtarĩ for example I call andũ nĩwe madipendaga nawe no nginya ũkorwo ũrĩ harĩa tondũ harĩ mũndũ ũkaga akora ndagĩtarĩ ũkauga aca ũtuo gũthondeka wono nĩ ũrĩ ũngĩ by the macio ũgũrĩ there is that kind of challenges when it comes to running a business it depends what kind of services are you offering nĩ kwa kahinda kaigana atĩa wagĩrĩire gũkorwo rĩu ũkĩhũthĩra mbeca cia biacara ciaku after kwambĩrĩria biacara yaku rĩ wagĩrĩire kũhũthĩra mbeca icio atĩa hihi ku expand kana gũkorwo ũgĩka maũndũ na mbeca icio njugaga the best thing na ũngĩambĩrĩria wĩra rĩ nĩgetha wone kana wĩra ũcio nĩ profitable ta rĩu tutaga wĩra no ndwĩrĩhaga wĩra ũbatiĩ gũkorwo nĩ ũrakũrĩha mũcara onokorwo nĩ wĩyandĩke wĩra-inĩ ũcio biacara yaku yambĩrĩria gũkũrĩha rĩ tondũ ndũĩ the service you are offering biacara yaku yagĩrĩire kwambia gũkũrĩha wona kĩ he kĩndũ gĩtagwo break even point nĩ kuga atĩrĩrĩ no wambĩrĩrie wĩra angĩkorwo warĩ na debt nĩ ũhotete gũcirĩha na nĩ ũrahota kũruta rĩu wĩra ũcio as you expected ũtagũtemera kĩ mbia input ingĩ cia kuma in other source wĩra ũcio nĩ ũrara na nĩ ũrakũhe kĩ na nĩ ũrakũhe profit yes then from that time you can start thinking now ũkorwo na ũbuildĩte enough cash nĩgetha wote gwĩka atĩa ku expand nĩ kuga atĩrĩrĩ mbia iria ũigĩte in your account rĩ ticio irarani kĩ ticio irarani wĩra ũcio that amount no misspay uge I can open another branch somewhere wagire gũsave mbeca kwa kahinda kaigana atĩa ũtagũcihutia cia biacara nĩtuge mbia cia biacara itihotaga gũsaveka ũtegũcihutia ũrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ nĩ gũcionjorithia tondũ ngĩenda kũiga nĩ gũcicokia wĩra-inĩ no kuona atĩrĩrĩ stock ĩyo ndĩrakoma nĩ irathiĩ na mbere tondũ ngĩenda kuga atĩrĩrĩ nĩ ũigĩte mbia a lot of it no ikorwo irĩ bengi yes but when an opportunity comes ndũĩ nĩ ũkoragwo na gĩkĩ nĩ kĩrathiĩ na nĩkĩo kĩrathiĩ mũno kuongerera kĩu kĩngĩ but biacara ndĩraga stock nĩ ũndũ wa kwaga nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria Bwana Ngari twĩre ũhoro wa export na nyeki ĩno nyeki ĩno rĩ twĩkĩraga macukuru-inĩ mũndũ wĩna wake mũciĩ akĩte handũ angĩenda kũhurũka tuge harĩa hake nja hatingĩmera nyeki nĩ wakĩte kũrĩa igũrũ gatigia handũ wauma wĩra harĩa ũthiaga ũkahurũka balconies twĩkĩraga mũndũ wĩna mũkawa handũ andũ mathiaga mahurũkĩte harĩa nja nĩ twĩkĩraga nyeki ĩno nduge kũndũ kũingĩ nyeki ĩno nĩ ĩkĩragwo na twekĩra macukuru mũno nĩ ũndũ wa ta rĩu ũngĩrora ciana ciacoka cukuru rĩ kiwanja kĩrĩa kĩna nyeki tamu ĩgĩthira ĩkoragwo kĩ rũkũngũ nĩ ũndũ wa activity rĩu ũngĩenda ciana ikorwo na handũ permanent ha gũthakĩra na hatigwĩka atĩa hatigũthũka no wĩkĩre nyeki so na nyeki ĩno ĩkoragwo in many forms it all depends with the quantity that mũndũ arenda gwĩkĩra no njuge nĩ nyeki njega it makes na it doesn't change ũguo wamĩkĩra ĩkoragwo ĩikarĩte ũguo green ĩno ona kwage kura kana kware
ilikoragwo ĩrĩ that green niguo na ũngĩrora mwena wa nathĩ nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo drainage facility koguo anywhere you put it it is ona maĩ maura no marĩthi na ũngĩenda kũmĩthambia rĩ ũngĩciria nĩ yagĩire gĩko rĩ you just pour water na hose pipe ũmĩhũre wega na gathabuni nĩ yathere na yacoka the same state niguo hihi mũkoragwo kũ wabici itũ ĩkoragwo haha Riverside Drive nyũmba ĩtagwo SDA building tũkoragwo kũrĩa second floor yes so apart from nyeki rĩ ũcio wĩgugĩte nĩ ũhoro wa gũtwara andũ mabũrũri ma nja mangĩenda gũthiĩ showcase kana just basically to attend tarĩu tũtwaraga andũ qualifications nĩkĩ qualification you have to have a registered business biacara registered now of course tuge no ligithie embassy rĩ you have to have at least some account ya biacara ironekana ni auta wĩra ũcio auta wĩra yes okay yeah kiugo kia mwisho njuge gũtirĩ biacara itangĩkũra niguo ũndũ ũrĩa mwega nĩ wĩrutĩre gwĩka atĩa gũkũria biacara ĩyo ũngĩkĩra kĩyo gĩaku harĩ wĩra rĩ wĩra nĩ ũgũkũra niguo yes consistency tutige kũrũga kuma kawĩra gaka wona mũndũ ũngĩ ambĩrĩria kangĩ ũkarũga ũgathiĩ mwena ũcio hau nĩho wĩra ũgwagĩra niguo no ũngĩrutĩra uge ũũ nĩguo ndĩrenda gwĩka na passion yaku ĩrĩ hau ũguo niguo with time yes nĩ ũkuona matunda ma wĩra ũcio geithia andũ a kũrĩa Danis Africa nyambe ngeithie mũtumia wakwa etagwo Salome Ngari Jonjo nĩ ndĩ ciana igĩrĩ na cirĩ mũciĩ at the moment mũndũ etagwo Fiona Mombi Ryan Ngari wow na my very good sister wetagwo Lucy Ngari na ngeithie a very good friend wakwa wetagwo Peter tuikaraga nake kũrĩa estate-inĩ yeah na well everybody else my family is big family ya Ngari nĩ nene harĩa marĩ na mageithia niguo thengiũ bwana Ngari god bless you nĩ ũndũ wa gũka na gũtwarĩrĩria na gũkwĩtwĩra ũhoro wa gũkũria biacara citũ thank you god bless you thank you too thengiũ mwĩrori wa Kameme TV nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia na Danis Africa na wakĩigua maũndũ megiĩ biacara consistency kwaga gũkobia mũndũ ũcio ũngĩ ũrĩa areka etha handũ hangĩ angĩkorwo nĩ wenda wĩra ũcio tiga kũiga hau thiĩ handũ hangĩ nĩgetha mũtige kũgayanaga mbeca icio na mũno mũno wĩke kĩrĩa wendete thĩinĩ wa ngoro yaku tondũ ndũkanoga na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ ndũgathiĩ haraya nĩ tũracokererie ndũkaneire na ndũkanemene na no tũgũtonga in Jesus name